Ndakoide murata na muthikiriria wa rwiga rwa mwana mwathani Ogosho kahinda kangi gaitu gakumaniriria na twikirane hinya tukihuthira kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai ni gituheaga umiriru wa kumenya tutirathie rĩrĩa turaika twina Ngai uria watumbire, Ngai uria ututeithagia, Ngai uria uturumbuyagia na Ngai uria utumaga maundu maitu matuike ma kugacira. Kiugo kia Ngai gituririkanagia ati ciana cia Ngai igutura muoyo ni undu wa gwitikia na ithuĩ tuturaga muoyo ni undu wa gwitikia na nikio tukaga haha tugathikiriria uria kiugo kia Ngai kiratwira nigetha twetikia muoyo wa Ngai ugathie na mbere kuonekana thĩinĩ wa miturire. Tutigature miturire ya kuhotwo, miturire ya mang'ũri, marakara na guoya. Tumenye ati okire nigetha tugie na muoyo na tugie naguo kuna na muoyo wa Ngai ni ukinyanagira thĩinĩ wa muturire itu kuhitukira mwathani witu Jesu Kristo. Ngai agirogocwo. Turaria uhoro wigie kurikia twina hinya na nigetha turikie twina hinya no nginya twambe tumenye ati Ngai niwe wari kihumo gia kiambiriria gitu. Tutingirikia twina hinya tutangimenya haria twambiriirie tondu maita maingi twambiriria na Ngai niwo tukuaga agathie akiongagirira mbario kinya mubango uria ari naguo iguru rĩgiĩ miturire itu ugatwika wa gukinyanira. Ngai agirogocwo. Nitukoragwo na maundu maingi muno tungienda gukorwo tugika na ndiramenya ni turari na plan nyingi muno cia 2024. Ndenda guthie trip kundu kona, ndenda kuhingia undu muna, ndenda ngorwo ndina mbeca cigana na thĩinĩ wa account, ndenda ngorwo ndikite project na macio mothe ni mebango na meciria maria twari namo. No turia turonire muthenya wa ira, Jeremia ni ari mbango yake, ni ari na matanya ari namo ehana ta mwanake. Ni ciragia ndenda guthie njike engineering kana ndenda guthie njike ruu. Ni ari na mibango yake, ni no njire gukorwo hikanetie na ngie na ciana ta ici. No Ngai yake mwira Jeremia na ciarwo ni ndakui na kinyota na ingira nda ya nyukwa ni ndatuite ndugatuika engineer, ndugatuika lawyer, ndugatuika mwalimu na ndugatuika uguo wendaga gutuika ugatuika munabii. Ndari na si tondu ni athurirwo ni Ngai okiambiriria. Niguo ndigakuga ati my brother no na mbango yaku, no plan ciaku cia maundu maria wendaga gwika mwaka uyu no ikorwo itinahinga uria urendaga ihinge, kana no ikorwo itinahinga uria weciragia, no ni wega umenye irahingire ti uria we wendaga, uria Ngai witu endaga. Ngai ni akoragwo na mibango mingi ya gwika maundu na to uguo njira iria huthagira ikoragwo cie ngurani. Njira cia Ngai no ciage gutwarana na njira ciaku na ni wega wone we ukikua Ngai kinya thĩinĩ wa undu ucio ureka atia uramwihokera kana thĩinĩ wa undu ucio urona twatanathie uria ureciragia ugukorwo hana. Tareke ngurehe ngerekano thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ri ni ruthoma rugano rwa atumia eri, mwetagwo Maritha, ucio ũngĩ etagwo Mariamu na brother etagwo Lazarus. Lazarus ndakĩrwara, aya meta mwathani Jesu kwaja mamwĩra mũrata waku ri ni mũrwaru. Reke tuwe one ngũrũ ĩrĩa marĩ nayo mwaka ũkĩambĩrĩria na mũbango wao warĩ kĩ. By the time mwaka ũrathira ni ahona. Ndĩrahũthĩra ta example tokore yarĩ wiki kana yake nĩ mũthenya. No Jesu erwo ri maandĩko Ngai maratwĩra atĩ ndokire immediately nĩ ikarangire kũrĩa ri Lazaro wĩkuĩre. Na no makinyire handũ magĩtuĩka discourage. Ũrĩa amwe itũ tũraigua twĩ discourage tondu matanya marĩa twarĩ namo na ngũrũ iria twarĩ nacio itinahinga. No aya ni marĩ na ngoro ya gweterera mwathani nĩ okire, onokorwo okire 4 days late. Maandĩko maratwĩra rĩrĩa okire Lazaro nĩ akuĩte na nĩ makuĩte ngoro. No Jesu nĩ amerire atĩrĩrĩ no ngũhingia ngũrũ ĩrĩa mwarĩ nayo. Ngũrũ yanyu to Lazaro tu kũhona, yarĩ akorwo muoyo, ahone akorwo muoyo, no nĩ ngũmũriũkia na akĩmũriũkia. My brother, my sister, Ngai no age kũhũthĩra the means iria ũreciria nĩcio kũhũthĩra na hũthĩre njĩra ciake, no nĩ ekũhingia matanya kana muoroto uria uri naguo. Maandĩko matũra kũrĩa Thimo 19 mũraini wa 21. Nĩ ndĩramenya nĩ nyumũ mũno. Mibango ya ngoro ya mũndũ nĩ mĩingĩ, no muoroto wa Jehova noguo ukahinga. No arĩ na mibango mĩingĩ January ikĩambĩrĩria, no mibango mĩingĩ mũno ya mwaka wa 2024 mweri wothe thĩinĩ wa mwaka ũyũ no arĩ na ngũrũ. No arĩ na ngũrũ, nyongerere kĩgĩna, njĩke project. Nĩ okay gũkorwo na ngũrũ, no maandĩko matwĩra muoroto wa Jehova noguo ukahinga.
na rikorwo admit ati maundu maria mahanikite thiini wa muturire waku ri ti ngoru ciaku ni muoroto wa Jehova matinathi uria urendaga tondu Ngai ndana gutwara direction iria ureciragia uguthie Ngai agutwara direction iria urenda uthie na rikorwo agia na thayo wa kumenya ati maundu no korwo matinahane kuria ureciragia ri marahanika uria Ngai arendaga makorwo mahana na Ngai niwe wina blueprint ya muturire waku wothe kuna nini waku kinya ukoro waku na rikorwo wa mwihoka. Amen. Nigetha urikie na hinya no nginya usubmit kana wiheane kuri mubango wa Ngai wigie muturire waku. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwitu Jesu ni ndwa gutwariria na gutumiria kiugo giaku na waturirikania ringi no tukorwo na plan nyingi muno na mibango mingi no muoroto waku niguo ugacagira na maundu maria marahanika thiini wa miturire itu mwathani no makorwo matirikanite na mibango iria twari nayo no ni thengi ni guturirikana ati muoroto waku no nginya urihinga. Teithia my brother no teithia my sister thiini wa maundu maria marahanika na ni marigwo ta ni confused marigwo kana uri hamwe nao kana uramateithia mahe assurance ati maundu maria marahanika ni marabangite makorwo marahanika. Twaute na twagucokeria ngatho no gutwariria thiini wa Kristo Jesu tohoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwika wega ndacokia ngatho na ndake na muno ni ndu wa time yaku thengi ni ndu wa gushare session ino nani ona gutuika encouragement kuri ni thengi ni ndu wa menti ciaku ona gushare message ino tuike kirathimo kuri mundu ungi ni ukenagia muno. Ngai akurathime na gwika wega ndacokia ngatho na ni thengi muno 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 ni ndu wa time yaku. Ngai agwike wega. Asante sana. Rathimo ni Ngai.